Mũgĩkũyũ nĩ akoretwo umĩte handũ hariku mũno, tondũ kuma tumire hĩndĩ ya Moi tũtarĩ na ũtongoria ũnyitanĩte. Twarĩ na mwena ũyũ twĩna Kibaki, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Matiba mwena ũyũ, twĩna atongoria aingĩ me mwena me mĩena ĩngĩ. No Ngai nĩ atũhotithirie gũcoka history-inĩ itũ na kũrora ũrĩa tũkoretwo tũkĩbanga hau kabere, nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tũkĩririkana 1961 atĩ kwarĩ Jeremia Nyaga, kwarĩ Kĩano, kwarĩ James Gĩcũrũ na arĩa angĩ. Gĩcũrũ nĩ etire andũ Limuru na magĩikara thĩ. Hĩndĩ ĩyo Kenyatta nake arĩ detention na magĩikara thĩ. Agĩcoka agĩta arĩa twanyitanaga nao hĩndĩ ĩyo, Tom Mboya na Odinga. Maikara thĩ magĩcira makiuga tũgũthondeka kĩama na mũtongoria witũ nĩ Jomo Kenyatta na nĩ tũkũrũĩra wĩyathi na gĩthurano gĩoka nĩ tũkahotana. Nĩguo KANU yathondekirwo. Rĩu ũhoro wa gũcagũra Limuru woimĩte handũ harĩkũ? Hau. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaheanwo na kwambĩrĩria andũ mambĩrĩria kũinaina hanini, Kenyatta na Mboya na Kibaki na arĩa angĩ magĩtuĩta magĩta andũ Limuru rĩngĩ 1966. Tũgĩcagũra ithuĩ tũtikwenda gũthiĩ ta Nyerere, tũtikwenda gũthiĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Obote, ithuĩ tũkwenda kĩrĩa thirikari ĩna uhuru wa thoko kana wendia. Twĩtaga na gĩthũngũ capitalism. Rĩu no igua Limuru yambĩrĩria hau. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ thirikari ya Kibaki, hana ta mũtari wa Kibaki, tuonire nĩ twagayũkana tondũ andũ arĩa marĩ Kibaki nĩ auga nĩ gatiba ĩno nĩ egũthiĩ nayo, nao arĩa angĩ nĩ moiga nĩ mekũrũmĩrĩra Ruto. Ruto arĩ no na gũkũ makoiga Kalonzo, Uhuru, arĩa angĩ makiuga rĩu haha rĩ anga tũcoke mwena ũyũ. Tũkĩona rĩu twambĩrĩria kũgayũkana o ũrĩa twagayũkanĩte harĩa kabere. Nĩguo twakiugire tũthiĩ Limuru, ũrĩa tũgũtua nĩguo tũgũikara. Twauga nĩ no nĩ no, twauga nĩ yes yes. Rĩu Limuru ya mbere ĩgĩtũhe maũndũ merĩ, mũcimamo mwena wĩgiĩ katiba na ĩgĩtũhe mwarĩrĩria wa itũra kĩrĩa kĩrĩma ũrĩa kĩhana, na ĩgĩtũhe mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ twakonfamire nĩ Kibaki nowe mũthuri ũrĩa twĩ nake nginya ritae. Nake Uhuru atwarĩrĩria. Ũhoro ũcio ũgĩcoka ũkĩnyitwo nĩ mĩcuki, ũgĩtwarwo harĩa Kangĩ makĩwaria. Rĩu andũ othe mũndũ ũtaiguĩte ũhoro ũcio ũkĩhunja moimĩrĩra ma Limuru one nĩ wamaigua. Uhuru atwarĩrĩrie ithuĩ gũ-support katiba na Kibaki nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki witũ. Rĩu Limuru 2 nayo ĩgĩũka Uhuru hĩndĩ ĩyo ICC nĩ yoka nĩ yauga nĩ egũthiĩ Hague. Na haha nĩ tugĩte nĩwe mwarĩrĩria witũ. Rĩu Limuru 2 ĩkĩambatĩra makĩria ĩkiuga Uhuru towe mwarĩrĩria witũ, ona nĩwe ũgũtuĩka rais wa bũrũri ũrĩkũ Ũyũ. Ũyũ. Na ndegũthiĩ arĩ wiki, Aca. ndegũthiĩ na William Ruto, tondũ nake William Ruto nĩeka atĩa, anyitwo nĩ ũhoro ũcio. Tũkĩra Uhuru mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ikara kando wone mũthako ũrĩa ekaga atĩa, Ũthiaga. Ũthiaga. Rĩu na njĩra nguhĩ, Limuru 2 na wekĩria maimĩrĩra marĩkũ macio? Nĩ wona ndeto icio ũrĩa ciĩ nditũ na ũrĩa irahũthio na njĩra ya gũcicokia na mũciĩ. Uhuru nĩwe ũgũtwarĩrĩria na nĩwe ũkũrũgama rais na makũrũgama na Ruto. Ũhoro mũhũthũ. Limuru 3 rĩ, nĩ mbara ĩrĩa ya Odinga ĩno ĩtagwo ĩrĩa tũretaga Sufuria movement. At, protest iria cia irio nĩgũciona mwaka ũcio mũhĩtũku. Rĩu nĩcio cioka no ciatuĩka localized na njĩra nguo ciarehwo gĩkũyũ-inĩ, tondũ Raila nake nĩ athire mwena ũrĩkũ? Ũcio. Ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũngĩkarora mũndũ ũrĩa warũgamĩte hau kana ũrĩa nĩ mwena wa Azimio, ũrĩa warĩ mwena wa Uhuru, naguo nĩ mũgayũkanu tondũ Sabina na Kanini Kega nĩ macokete mwena ũrĩkũ? Mwena ũrĩa ũngĩ. Na tu hatiarĩ na agenda tiga gũthiĩ kuga ũrĩa Ruto ekĩte, atekĩte, na maũndũ macio ti maitũ ta Gĩkũyũ, nĩ ma bũrũri wothe. Ũguo agenda ya Mũgĩkũyũ ĩkĩaga, tondũ kĩrĩa twangĩendire kuona nĩ atĩ kuma Rikinya Njui na Ikuru nginya Kĩraitũ Mũrungi na Nturi kũrĩa Mĩrũ, ithuothe twacemania ha hau nĩgetha tũbange ũrĩa tũgũikara ta kĩrĩma na ithuĩ marie mũgambo mũgambo ũmwe ũkũiguĩka. Ĩni no ti gũthiĩ kũnegena ĩĩ ũyũ nĩ aratuĩka nĩ tũrakĩona na ũhoro ũcio wĩ magathĩti-inĩ, tondũ Limuru tũtwara tũthiaga kwanĩrĩra ũrĩa twatua. Declaration. Declaration. Tondũ tũkoragwo tũcemanĩtie Kĩnoru kũrĩa andũ a kĩrĩa Mount Kenya East, tũgacemania Ihura, Kĩrĩgĩti, kũrĩa Rũrĩng'ũ, Nyĩrĩ. Tũgĩũka Limuru twoka kwanĩrĩra kwĩra bũrũri mwende kana mũtiende, ũguo ũũ nĩguo kĩrĩma gĩatu Gĩatua. Gĩatua. Na gũtirĩ hĩndĩ twanatua ũguo aya angĩ a Kenya makaregana na ũhoro ũrĩkũ. Ũcio. They adjust tondũ nĩmamenya harĩa tũikaire ithuĩ twĩ gatagatĩ ka bũrũri, andũ nĩ makĩrĩmĩte wega. Na andũ nĩ makĩrĩ siasa ndikĩru a Mount Kenya. Rĩu kĩrĩa tũroimire hau Limuru nĩ tũgayũkanĩte. Ũkaiguaga ng'ania nĩ egũkaga no ndanoka, ng'ania nĩ arĩtwo ndagoke, na ng'ania nake nĩ ũrasponsorete mũcemanio ũyũ. Matua nĩ atĩ ithuĩ twaiga ng'ania no ũgũthiĩ na mbere gũtuĩka mũtongoria witũ. Rĩu bũrũri ũkagagaya ũguo. Limuru ti gũteithia ateithia. Na nĩkĩo tũramĩarĩrĩria ũmũthĩ. Nĩ kũ tũrorete? Tũrorete Limuru 4. Na Limuru 4 mũndũ ndakamĩringe ithako. Limuru 3 twagĩrĩirwo gũkorwo nayo March 2022, nigetha Uhuru oke tũcemanie kũu tuge after Uhuru, what next? No rĩu naho hagĩtuĩka rĩu thirikari ĩyo ya kĩrĩkũ nĩ yaregire. Ũguo rĩu Limuru 3 ndĩahanĩkire harĩa yagĩrĩirwo kũhanĩka, tondũ Limuru 2 yarĩ March 2012 nĩgetha gĩthurano gĩũke. Nĩwona? Yes. Limuru 1 yarĩ March 2010, nĩgetha tũthurane kĩrĩa katiba, ĩ referendum. Nĩwona? Ũguo yũkaga harĩa twagĩrĩirwo gwĩka kaũndũ ta rũrĩrĩ, ĩgoka ĩgatũhe gatĩna ga kwaria na kũhinyia ndeto irĩkũ? Icio. Icio. Rĩu hau nĩ twagire kahinda kau. Ũguo tũroimĩrĩra hĩndĩ ya Uhuru tũtarĩ na mũtongoria wa itũra. Thank you. Nĩkĩo kuona Jubilee nĩyo yarĩ kĩama kĩrĩa kĩnene mũno Mũrang'a. Gũtirĩ kĩndũ kĩama kĩngĩ kĩaya na kura ĩ ũguo. Rĩu ũmũthĩ rĩ, nginya MC ona ũmwe ndũngĩona. Ũguo ti ũhoro wa kĩama, nĩ ũhoro wa mũndũ kũ understand kana kũmenya Mũgĩkũyũ nũ, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ona wĩ mũthĩni ndũngĩenda mũndũ gũka gũgũthakĩra, tondũ tiwe ũkũheaga irio. Ririkana wanyita nĩ tũrĩ kaũndũ kau gakorwo nĩ twĩmenyaga na tũka recognize ũmũndũ witũ. Ũguo ti mũndũ ũgũka gũkũhaka kĩ macũrũ ona ũkorwo wĩ ũ, tondũ rĩu ũguo nawe rĩ ũkerwo wako kĩama gĩaku rĩ tũtwarithagia ũguo nawe ikara nakĩo. Rĩu kĩrĩa thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ ũrĩa tũkũruta ciama icio ciĩ mĩhuko ya andũ, nĩgetha tũcitue ciama cia mũingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa KANU yarĩ kuo kĩama kĩa andũ rĩ, gĩtana nĩ arĩa moire, wonaga nginya mũthuri ũkĩra kĩroko agekĩra tai yake egũrĩire ya KANU, agekĩra cati ndune na nguo cia KANU, akoimĩra ena mũkwanjũ wake, na gũtirĩ mũndũ ũmwĩrĩte, tondũ nĩ etĩkanĩtie na kĩama kĩrĩkũ? Kĩu. Kĩu. Makinya macio rĩ twatereire ha? Twatereire nĩ ũndũ gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ no ũkorwo na kĩama gĩaku ta kambuni, na hĩndĩ ĩrĩa waga kĩama bũrũri ũcio ndũngĩhota kũrũgama, tondũ mabũrũri marĩa marĩ na mbere maya ũraigua marĩ ma super powers nĩ marĩa marĩ na ciama. America yambĩrĩirie Democratic Party mĩaka 250 mĩhĩtũku na gĩtirĩ gĩacenjia. Gĩkuo na Republican Party gĩokire kĩndũ hanini mũno, mĩaka mĩnini mũno thutha ũcio, nakĩo kĩna mĩaka 200. Gĩa China kĩambĩrĩirie 1921 na nokĩo kĩrathana ũmũthĩ. South Africa mena ANC, yambĩrĩirie 2011, I mean 1911, na 1902, yes, na nginya ũmũthĩ nokĩo kĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Kũu. Ithuĩ rĩ, kĩama gĩciaragwo ũmũthĩ gĩgathiĩ ta Simon Makonde. Kana wamenya kamũndũ kau gaciaragwo Jumatatũ gagakua Sunday, na gaka o wiki ĩyo no kahikanĩtie na Na gagaciara. gaciara twana. Simon Makonde. Rĩu ciama citũ ciothe Simon Makonde parties. Rĩu Simon Makonde parties irĩ kũndũ igatũtwara. Ta rora rĩu siasa traction ya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, na kĩrĩa gĩtũmaga atuĩke ona atarĩ na thirikari, ona atarĩ handũ, he is very powerful, na aria andũ makamũthikĩrĩria, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ambire kĩama gĩake 204 ODM nginya ũmũthĩ, ODM ĩtũraga handũ harĩkũ? Hau. Hau. Na ĩrĩa arũmĩrĩri ayo gĩthurano gĩoka ĩgakorwo ĩho, tondũ nĩhotaga gũcira na kĩ? Andũ a mũrĩma meherie ciama cia Simon Makonde kũrĩa mũciĩ, mĩhuko-inĩ yao, twambĩrĩrie kwaria ũrĩa 2027, ti 2032, Aca. 2027, ũrĩa tũgakorwo na kĩama gĩkĩ Kĩmwe. Kĩmwe. Ona wakorwo ndwendete iniũrũ rĩakwa, at least ũmenye tũkoragwo kĩama gĩkĩ Kĩmwe kĩmwe. kĩmwe, tondũ ciama nĩcio ithondekaga thirikari. Kambuni ithondekaga baida, na ndũngĩhũra biacara na kĩama. Nĩguo. No rĩu tondũ rĩu nĩ ndĩronire nginya Tũgwaka, tondũ UDA nayo nĩ yakirwo rĩrĩa wamĩakire, onayo no Simon Makonde, tondũ ĩragĩciarirwo 2021. Rĩu ona ndigwĩciria nĩ ĩhotete yumĩte Farex kana Cerelac, no Cerelac ĩrarĩ. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, kĩrĩma-inĩ to identify kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩrĩa tũgũthiĩ. Yes. Na mũgĩkũyũ ndakanetĩkĩre gũikia kura kĩama kĩa mũndũ ũngĩ, tondũ no tũkarĩra. Ũmũthĩ Rigathi tondũ nĩarauga ĩĩ nĩ ndaikio nja. I mean, ũngĩtonya nyũmba ya mũndũ rĩ, atĩ kure wĩrwo uma nja thiĩ kwanyu rĩ, wambĩrĩrie kuga ĩĩ nĩ kũroira, reke njikaikare. Tirĩ kĩrĩa kĩama kĩa UDA nĩ kĩao kĩa William Ruto. Yes. Yes, tondũ nĩwe warĩ candidate na nĩwe wagĩakire. Ĩĩ. Ruto we mwene nĩendaga na nĩarĩtie mũno ũhoro wa Jubilee. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju nĩoke aikare haha akwĩre ato athiaga nginya gwake akamwĩta akamwĩra atĩrĩrĩ, ona kaba ndige gũtuĩka kĩrĩa, ndige gũtuĩka candidate, no tũtigate kĩama kĩrĩkũ. Kĩama gĩkĩ. Gĩkĩ no haro iria ciakĩrĩ kuo ciakĩrĩ nyingĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩathikĩrĩria ũhoro ũyũ, Ũcio. tondũ we endaga Jubilee ĩthiĩ na mbere ũguo ĩkĩte atĩa, ĩhana. Nĩ kũrĩ na Nĩ akũgeria gũthondeka no kĩama rĩ, nakĩo nĩ ũrĩa gĩkũgucĩrĩria andũ. Rĩu kwarĩ Kano yarĩ kuo na kĩarĩ kĩama kĩmwe. Rĩu no ũtongoria no warĩ kuo ndwarĩ mũkinyanĩru. Nĩguo. Ũguo nakĩo kĩama nĩ gĩthiaga kĩama na ũtongoria wakĩo, kĩama na ũtongoria wakĩo. Na kaingĩ mũno andũ marũmagĩrĩra mũtongoria ũrĩa ũreka maũndũ megũteithia mũingĩ. Nĩkĩo kuona ona Kibaki atarĩ na kĩama kĩrũmu, andũ no mamũikagĩria kĩ? Kura. Kura. Yes. Nĩ tondũ 2002 rĩ, arĩ na arĩ na kĩama, arĩ na DP, no agĩikia kando agĩthiĩ NARC. NARC ĩgĩtuĩka nĩyo kĩama kĩa gwĩka. Rĩu na njĩra nguhĩ ngwĩciria agenda ĩrĩa ĩho ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria 20 kĩrĩa 2020 before 2027, kũrĩa Limuru 4 nĩ ũhoro one wa kĩama, two nũ ũgũkorwo arĩ mũtongoria witũ ũrĩa ũkũnyita mũthĩgi wa ũtongoria. No tũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ athanĩte bũrũri ũyũ ũrakorwo arĩ mwathani, mũthĩgi wa ũthamaki nĩwe wĩnaguo. Na andũ nĩ makwendwo makũrane maũndũ macio, tondũ mũthĩgi wa ũtongoria nĩ ũrĩa ũrokĩra obici akaruta wĩra, ũrĩa ũrokĩra agatungatĩra mũingĩ. No waritaya rĩ, watuĩka mũthamaki. Rĩu ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũtekũiguana ũgũka ũkarũgama hau ũgatwĩra ng'ania na ng'ania na ng'ania, rĩu korwo nĩ hau egũikarĩra 2027 tũtingĩgakorwo na thĩna. Aca. Tondũ agĩkarũgama oige atuge ĩhĩ na rĩu ũrĩa tũkwenda rĩ, tũikare mũthemba ũyũ, ete athuri arĩa nao mathamakĩte matũra mao, Meru, Nyĩrĩ, kũrĩa kũngĩ, magaikara thĩ magatwĩra, tondũ ũthamaki nĩguo ũkoragwo ũhana, ti ũyũ wa mũthutũkanio. So na njĩra nguhĩ maumĩrĩra ma Limuru 4, Limuru 4 kĩama na mũtongoria ũrĩa ũkwarĩrĩria kĩrĩma. Na tũtue na itua kana nĩtũgakorwo na mũndũ 2027 kana wakorwo tũtigakorwo na mũndũ no tũkanyitĩrĩra. O ũguo tu. No tũtigeterere mũndũ na akiume na kũu atĩ tondũ nĩ twega nĩ Kalonzo rĩu mwambĩrĩrie kũhaicĩrĩra Wiper, kana gũthondeka coalition na Wiper. Wiper no kĩamba kĩa mwena ũcio, kana gũthiĩ ODM, kana gũthiĩ ũguo tũrathire UDA. Mũndũ ũtarĩ na mbathi ĩrĩa ĩthiaga kwao, aicaga agekora mbĩte rĩu atĩ gũkũ nĩkũ, ũkaga gũkũ nĩ Kanyonyo. Kanyonyo nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ Ikamba-inĩ. Na no tũrathiĩ Thĩka, ĩ tũkuĩte tũgere no tũcoke tũcoke na Thĩka. Thabarĩ ya ithaa rĩmwe karĩa thikũ ici. Thikũ igĩrĩ. Andũ ndũngĩ. Hau nĩho tũrĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka tu wakorwo ndũrĩ na kĩama, ndũrĩ na nyũmba. Na wakorwo wĩ kĩama kĩene ũkamenyaga atĩ no kure wĩrwo ume nja. Ũinũke ũkiuragĩrwo. Na warora mwena ũrĩa kĩarora nĩguo athuri magĩrĩirwo gũthiĩ. Ũhoro wa investment. Athuri makanyitana athuri 250 up to now. Ndĩramenya nĩ mekũingĩha. Mũrang'a wa Tũa. Kangĩma. Rĩu mbere mbere MP waku akĩamba akĩmaregistrĩria kambuni hau hau. Na agĩcoka akĩmera nĩ mawĩra ma CDF na macio mangĩ tenda ciothe nĩ kuma. Ngĩona platform ĩyo yaruta wĩra mũno. Tondũ athuri aingĩ 50 of them mararĩ arĩu. Na nĩ athuri marĩ na mĩciĩ yao. Ĩgakĩinaina nĩ ũndũ wa mũndũ wa gũkorwo atarĩ ho. Rĩu mũrang'a tũhana ũguo, tũrakĩhanda mĩtĩ ya citũya. Kandemu gakwa gatirĩ na gĩitĩko na gũka mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki nĩ aragekĩrĩte among the 178 atĩ nĩ gĩa gũtuĩka. Ngai ũraragio nĩ magoto. Ũhoro ũcio. Tũtikĩrĩ na ũru Mũrang'a nĩ kwaga nyoks. Karibu sana. Ngwĩciria na njĩra nguhĩ hihi we warora twaragia ũhoro wĩgiĩ political temperature, kana hihi ũrugarĩ wa kĩũteti. Na bũrũri witũ noguo tũrĩkagia gĩthurano kĩa mweri kĩa mwaka wa 2022, tũkambĩrĩria gwĩbanga tondũ wa 2027. Hihi we ta nĩ ndĩrakuonire television-inĩ hwaĩ ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũrabatara gũikara. Hihi wacũthĩrĩria na mũno makĩria gũkũ gwitũ anga nĩkuo kũrĩ maũndũ macio, tũikaire atĩa generally? Ngwĩciria hau tũrĩ no tũrĩ. Rĩu tũtirahutia maũndũ marĩa mangĩtũma bũrũri ũinaine. Rĩu mũndũ ambagĩrĩria kũmaka, Ruto nĩ ahaica ndege yake na akombora ĩrĩa gũkombora, agĩthiĩ nayo Amerika. Toguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Tiga rĩu nĩ harĩa tũkĩra maũndũ maingĩ maratũgia mĩtwe ta magoti na maũndũ ta macio. Akaheo kamweke in 16 years, mĩaka 16, gũtirĩ mũndũ mũirũ kana mũndũ wanathiĩ nyamũ ĩtagwo state visit. Ndĩramenya ũhoro ũcio nĩ mũrikĩru hanini, ũguo tingĩhota gũtĩtĩria wega, no nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo official visit, na njĩra nguhĩ ũkonyua ũcũrũ, na nĩ hakoragwo na state visit, ũka tũtindanie, tũraranie na tũkĩranĩre. Ĩĩ, nĩgetha tũhote kũhinyia ndeto. Ĩyo nĩyo ĩtagwo state visit. Rĩu nĩ ithuĩ bũrũri wa mbere Africa in the last 16 few years. Ũrĩa warĩ ho nĩ Ellen Johnson wa kũrĩa Liberia. Na gũkũ bũrũri gũkũ rĩu, as a country tũtikoretwo na nyamũ cigwĩtwo state visit, na kuma Africa rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ bũrũri wa mbere rĩu in this time. Ũguo nĩ gĩtĩo tũkaheo nĩ America, no ona twaheo gĩtĩo kĩu rĩ, na ithuĩ twagĩrĩirwo kũmenya nĩkĩ twĩ nakĩo, tondũ to gũkĩrĩa na kũnyua, na mũndũ nĩaigagĩra ciana. Rĩu nĩkĩ twainũkĩria ciana? Rĩu twakĩrĩa tiga ithuĩ kũmainũkĩria o hũni. Na mbica. Na mbica. Yes. Hau noho rĩu tũrakĩenda kũmenya specifically nĩkĩ tũrainũkĩrio. Baba woka nakĩ? Ĩĩ, no nĩtũrakĩigua kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Coca-Cola, nĩndĩraiguire ũhoro wa maũndũ ma 23 billion. Tũraiguire ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa magĩthakaga mĩthako-inĩ ya ngerekano nĩ marũmbũĩtio, tondũ mararĩ na visit kũrĩa gũgwĩtwo Tyler Perry Studios, nĩ marorarũrire kũu. Icio nĩ mĩnyonyo, tondũ rĩrĩ hatirĩ kĩndũ concrete. Rĩu twendaga signature, handũ signature ĩracainwo. Kĩrore gĩkĩrwo. Kĩrore thirikari tu thirikari. Tokorwo rĩu face yake rĩ, tondũ kũratuĩka rĩu face ya mbere nĩyo arakĩambĩte higo gĩkĩ ya maũndũ maya mangĩ matarĩ very formal. Rĩu kuma mũcemanio ũmũthĩ tokorwo nĩ tũkĩigua ngirimiti ciekĩranĩrwo cia mbeca ingĩteithia bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru athire kuo rĩ, twerirwo ndege itũ nĩ rĩũmbũkaga kuma gũkũ nginya kũu. Direct. Ũcio ũkamenya nĩ ũndũ ũmwe gain, tondũ wakorwo nĩ ũrendia makorobia, nĩ ũkũhota kũmekĩra haha. Kũrĩa andũ manyuaga Tusker, kũrĩa nĩ gũthondekerwo harĩa, ũkamĩendia kũ. Tũgĩcoka tũkĩrwo nĩ tũkũgĩa na bilateral trade coalition. Nayo tũtiacainire. Harĩa twakinyirie nĩho twatigĩire. Ũyũ Trump athiĩ rĩ, ũyũ ũngĩ oka rĩ, ũhoro ũcio ũkĩriganĩra. Rĩu nĩwona ũtarĩ na kanyoni haha, tiga gũtwambĩrĩria gũtara tũnyoni tũrĩa twĩ gĩthaka, tũu ti twaku. Acha. Rĩu nĩ tũkwenda maũndũ concrete, tondũ to icera. But ndũkariganĩrwo, ũndũ mwega nĩ mwega. State visit ĩyo nĩ gĩtĩo tũraheo as a country, no na ithuĩ tũmenye rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma njamba ĩyo yume ng'ongo 12 nĩgetha yũke kwanyu rĩ, nĩ ũndũ waku rĩ, twambĩrĩrie kũũria nĩkĩ wĩna kĩo we, nĩkĩ kĩratũma mũndũ ume ng'ongo nyingĩ ũguo? Nĩ ũndũ gĩtũmi nĩ atĩ kwĩna nyamũ ĩretwo New Cold War, mbara ya China na America. Rĩu America nĩ ĩrenda mabũrũri marĩa ma Africa marĩ na igweta, na Kenya nĩ ũmwe, South Africa nĩ ũrĩa ũngĩ, Nigeria na Egypt. Rĩu kũu na kũu America ndĩrang'ara. Ũguo wetwo ũkamenya atĩrĩrĩ, harĩ gwĩtwo nĩ ũndũ wa interest ya ũrĩa ũragwĩta, na harĩ gwĩtwo nĩ ũndũ wa interest ciaku. Yaku. Rĩu ithuĩ ta Kenyans rĩ, interest citũ nĩ ĩrĩkũ? Mĩtĩ nĩ tũkũhanda. Ta rĩu tũngĩremwo nĩ kũneana citũ na nĩ gwĩtwo twetwo prof rĩ, tũtuĩke rĩu ithuĩ tũgũkĩina rwĩmbo rũrĩa rwainwo, tondũ nĩ twetwo na nĩ gĩtĩo, na wa mbere gwĩtwo, the fact that nĩ twetwo rĩ, nĩ gĩtĩo, koguo tũtuĩke nĩ twetĩka, no tũhihi tũthiĩ tũtarĩ na kĩndũ twauga ithuĩ na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ twaigua nĩ ũguo mũratwĩra rĩ, na ithuĩ gĩkĩ nĩkĩo ithuĩ tũkwenda. Yes, ithuĩ ndũiguaga mbura yoira gũkoragwo na atumia atatũ. Wa mbere nĩ ũrĩa ũragia rĩkia arĩa agatahe maĩ, athiĩ rũĩ agatahe maĩ. Na nĩ gũkura. Tarĩ matangi. Aroria mbura Ndetega ĩrĩkia maĩ. rĩ, athiĩ rũĩ agatahe maĩ, tondũ ndarĩ gĩa kwanĩrĩria. Harĩ nake ũngĩ, thikũ ya mbere, ya kerĩ, thikũ ya gatatũ agathiĩ rũĩ gũtaha maĩ. Na kũrĩ ũngĩ ũthiaga rũĩ tourism, kuona ndũma, kuona mĩrangi ĩrĩa ĩgũrĩte kũrĩa, tũmaĩ twa mĩnyĩrĩrĩ, tondũ we maĩ marĩa arĩ namo mũciĩ no anyue mĩaka 2. Rĩu na ithuĩ ta bũrũri rĩ, tũngĩkorwo tũtirĩ na gĩa kwanĩrĩria, na tũtirĩ nginya na meciria ma kwĩbanga na njĩra icio, tũrĩũragia mbura ĩgakĩa. Rĩu tũroria gacoka rĩ gũkũ twarie ũhoro wa taxes? Tũgacoka rĩ gũkũ twarie ũhoro wa bill, financial bill, maũndũ macio mothe, tondũ tũtirahota kwĩbanga nĩgetha tuone kĩrĩa tũkuona? Tondũ nĩ ũkuona mũndũ ebanga hanini, tũguo tũrebangire ũhoro, Kibaki ebangire ũhoro wa China. Ibanga kahora no na ndũkariganĩrwo onake nĩ arathiĩ state visit. Yes. Ya makahũrwo mbica na George Bush. No nĩ ĩbangĩte kaũndũ atĩ gũkagĩa Thika Highway nĩ yoka. Nĩ ĩbangĩte kaũndũ kona railway nĩ yoka. Ya expressway rĩ, Uhuru akoka agathondeka. Nĩ wona ũhoro wa kwĩbanga? Yes. Tondũ no ũtũre ũinaga na gũtirĩ na kĩndũ andũ marona. Nĩ tondũ ta rĩu Egypt tũririkanaga nĩ ũndũ wa pyramid. Nĩguo. Na pyramid icio menye nĩ mũndũ weciririe gũciaka na agĩciaka. Na tũkaciona hau. Rĩu we wĩ mũtongoria ũtũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ watongoria Mũrang'a rĩ, pyramid yaku ĩha ĩkĩrĩa watigĩra njiarwa na njiarwa cionage. Bas tuna Professor Peter Kagwanja tugicokereria tuguka kuingira thiini wa uteti wa guku gwitu.